duka icio almost ciothe nĩ bunje na ikaiywo. Rĩu koguo he Mũkenya ũratigĩte na wĩra Nairobi na mũndũ ũcio ndarĩ. Thaa ici he Mũkenya oete rũni anyitĩrĩre kawĩra gake akahugĩrĩria. Nĩ atigwo na rũni rũu. Yes. No wĩra ndarĩ. Rĩngĩ na koratũro ya rũni rũu nĩ harĩa ikaraga mũciĩ harĩa akĩte. Yes. Koguo atigwo atarĩ na wĩra na mũciĩ wake watigwo at risk. Tondũ gĩkĩre mũndũ kũrĩha rũni rũrũ rĩ mũciĩ nĩ wagĩthiĩ. Watahwo. So kĩndũ kĩrĩa bĩri ĩno yothe tondũ tũngĩrora ũhoro wa mũrũngano wa ira. Tũngĩrora na kĩa ya Gen Z. Nĩ tũronaga nginya kũndũ kũngĩrora nĩ marera borithi hĩtũke na magacithereria nginya bara. Koguo ira kwĩ group maita merĩ cirarĩ Nairobi. Ũngĩhota kũanalyze wega. Nĩ kũrĩ group ya marokete ũhoro wa maandamano na kwĩ group ya mĩkora ĩratĩkaga advantage ya ũhoro ũcio. Ĩratĩka advantage ya ũhoro ũcio. Yes. So mundu urahingite kawira gake akauga atiri ni ndikwenda gwikora taoni tondu wa mirurungano reke hinge wira wako tondu ungirora nduka icio ri ni ukuona nginya uria mabati macio ri mamwe matinitio ucio mundu oimite mucii ena muoroto ena nginya tool ya gutinia nduka iyo aingire. Yes. Koguo ucio ni mukoro oimite mucii no anake na iritu itwa Gen Z ni turona mai na federa marai na mai na thimu ciao. So nĩ wĩra wa thirikari rĩrĩa kwĩna mĩrũrũngano ta ĩyo wa mbere metĩkĩre atĩ mĩrũrũngano ya thayũ nĩ metĩkĩrie nĩ watho. Ũhoro wa gũkaga kũhingĩrĩria andũ na kĩ na ũhoro wa create chaos tondũ hau nĩho mĩkora ĩtĩkagĩra advantage. Rĩrĩa woka wambia ũthũkia mũrũrũngano uma na thayũ wambia ũikĩria andũ tia ngasi wambia ihenya hau nĩho mĩkora yonaga nginya chance. Tondũ na Gen Z nginya mũndũ aiyĩte mũndũ mũrũngano wa Gen Z tũkona akĩhũrwo na kesi na irĩtu acio to matiendaga ũhoro gũkora thĩinĩ wa kĩrĩa kĩao. So nĩ jukumu ya thirikari gũtigĩrĩra watho nĩ ũrarũmĩrĩrwo na ĩkarũmĩrĩra watho. Nĩ tuonire mĩrũngano ĩrarĩ kuo last week tũkĩona thigari cirũrũnganĩte na mĩkora ĩna thimbũ ĩna mĩũthĩ Nairobi rĩu atĩ me hamwe ndiũ kũrĩa onda yakiumĩte yakwo matigakĩhutia acio kana makĩruta wĩra hamwe. Rĩu rĩrĩa thirikari yambĩrĩria kũingĩra thĩinĩ kana kũgera nja ya watho angĩkorwo wĩ mũnene wa thirikari nĩ wanjia kũgera nja ya watho ndũngĩ expect mũraiya akorwo watho-inĩ nĩguo wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩonereria kĩega tondũ wĩra waku nĩ wa kũiga watho ũcio. Rĩu koguo kĩrĩa ingĩenda kũria thirikari ĩrĩ gwatangathwo maandamano nĩ bange okorwo nĩ indo cia andũ cina riti ya kũrangĩrwo ũcio nĩguo wĩra wao. Andũ acio marahũrĩrwo biacara ciao maiywo biacara ciao nĩ arihia igoti. Actually those are the people who are paying the taxes. Nĩo matũmĩte mũthigari ũcio akore na uniform gwake kũrĩo nĩo matũmĩte ngari cia thigari citikaga maguta. So mena right ya kũrangĩrwo. Angĩkorwo mũmbunge ũmwe nĩ ũrakora atongoria angĩ mũndũ na thigari 20 ona mũndũ mũsafara wa ngari ithano na nĩ CS. Thigari icio gĩte mahinda mao hau. Thigari icio nĩ ikagayagwo na yai tũgĩkomete kambe na gũkũ cio gĩkarangĩra nduka cia rũciũ kwĩna maũndũ ta macio nĩgetha Mũkenya ũcio akaruka kũhingũra wĩra wake na arĩa mathii maandamano magathiĩ na thayũ matekũgirĩrio. Bũrũri ũikara wega. Kũrĩ na scenario Shesheni hakuhĩ nawe.